Maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kuma mathibitarĩ matiganĩte ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe meyumĩrĩtie taũni-inĩ ya Karatina kũrĩa mahete aikari gĩthomo gĩkoniĩ ũhũthĩri mwega wa ndawa. Kũratuĩka atĩ Akenya aingĩ nĩ maraga kuona mĩrimũ kumana na mĩĩrĩ kũmenyera ndawa na ũhũthĩri mũru wa ndawa oro hamwe na kwaga gũthiĩ thibitarĩ. Rĩrĩa mũragũra ndawa na ndũrarĩkania kũnyua ndawa icio nĩkĩo tũrakorwo twĩna resistant, ũgakorwo ũhũthĩrĩte ndawa ĩyo kahinda kanene, germs icio cikamenyerana na ndawa ĩyo, ona ũngĩrwara rĩngĩ ũhũthĩre ndawa ĩyo ndĩngĩgũteithia. Aikari a Karatina marauga marĩhi ma igũrũ ma thibitarĩ nĩmo macũngagĩrĩria aingĩ kwaga gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ gwetha ũrigitani. Rĩngĩ nĩ kwaga mbeca enough cia gũthiĩ thibitarĩ, makona magũre ndawa chemist. Njeci nini rĩu kũringana na ithuĩ rĩ, ndawa no tũtiendete kũnyua, ona thĩna nĩ kũriganĩrwo. Mũndũ no anyue no nĩ kũra rĩngĩ nĩ wanyua ndukũ igĩrĩ ya gatatũ rĩ, ona ndũrainũka mũthenya wa gatatũ wae kũinũka na ndawa cie mũciĩ, no na rĩu ndawa icio nĩ cigũtuĩka cia kũrĩra. Arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩ makauga gĩtũmi kĩnene kĩa gũgĩtabania nĩ kuona ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, na makauga nĩ megũkorwo magĩtwara gĩthomo gĩkĩ kũndũ na kũndũ. Tukiendelea kutumia madawa vibaya inaleta kitu tunaita antibiotic resistance, antimicrobial resistance. Antimicrobial resistance ni kufanya madawa inawacha kufanya kazi jinsi ambayo ingefaa ifanye kazi. Ensuring that we build systems in the national government, build systems in the county, build systems in the community, train our healthcare workers to do the right thing, train our communities to take drugs, and prevent pharmacies from prescribing and giving drugs without a doctor's prescription. Ataramu marauga makĩria ma andũ milioni 1 nĩ makoragwo magĩkua thĩinĩ wa thĩ kumana na mĩrimũ ĩngĩhonwo no ĩkarega ndawa, na kwoguo andũ makũũrio handũ ha kwĩrigita rĩrĩa marwara makorwo makĩmatha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ teno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.